Minista wa kigina Ukulia Tania githoma bajeti ya mwaka uyu hari njira cia kuibaibia kigina gia thirikari ni ariniriire mendekithia ma kwambatiria magoti ma indo itiganite hamwe na ciari njohi itua riria rirarakiire na njira nene ahuri biacara thuguri-ini ino. O mwaka gutire bajeti ithomagwo na njohi ndiongererwo. Ndirauga atiriri riu ni hakinyite handu industry iyo ya njohi riu ni nogete piu na riri nekinyete handu ati riu ingiigirirwo uritu ungi munini ni guthira. Onjoria aya maugite nyongerera ino ya magoti kuri njohi ni igutha kuri wonjoria uyu uria urakoretwo kigeria kwiyukiriria kuma kuri hathara iria yaumanire na mututhuko wa COVID-19. O hindi ino COVID yathira ri handu ha thirikari uke igerie gutunyita haria turagwite uke igerie gutunyita tukire ri ithuĩ rĩu nĩ gũtũhinyĩrĩria ĩratũhinyĩrĩria na kuongerera igoti. Bajeti-inĩ ya mwaka uyu yendekithĩtie kuongerereka kwa igoti rĩa njohi cia mĩhũyũ na gĩcunjĩ gĩa 10%, njohi ndũrũ na gĩcunjĩ kĩa 20%, igoti rĩa cuba iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩkĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 25%, na rĩo igoti rĩa imenyithia o ciothe cia kũgathĩrĩria njohi rĩkĩongererwo na gĩcunjĩ gĩa 15%. Rĩrĩa andũ makũremwo nĩ kũgũra njohi iria njega mahoguthiaga kunyua njohi iria njũru niguo manyuaga njohi cia canga niguo manyuaga njohi iria ingi itumaga andu more maitho. Kwoguo tukauga atiriri thirikari nigetha yongerere igoti njohi iria njega cikorwo ciina goro gukira iria njũru ri na andu aya mena njohi iria njũru rĩrĩa igoti rĩongererwo ogutire handu thogora wao wĩongagĩrĩra. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ mbunge ya bũrũri ĩrũnge mendekithia maya makiuga thũgũrĩ ya wendia wa njohi nĩ mũthingi wa ikonomi ya bũrũri sekta-inĩ ya ikeno ĩrĩa ĩrehagĩra bũrũri ũtonga mũnene. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.